Mundu uthuire gutarwo kwiragwo ni kwiyunuha eyunuhaga no indi mundu wathikaga ni atugagwo. Muthenya ta wa muthe mwaka-ini wa 1963 nirio mundu uria warathire uria wari mutongoria wa bururi wa America John F Kennedy anake arathirwo etabarira-ini ya TV. Kiu nikio kiari giku kia mbere kuonekana TV-ini. Njitagwo Mumbi wa Wanyoike ngikunyita ugeni muno makiria guku ni gwa Kameme TV na maya ni mohoro gitau mwathiriri na njira ya ciiko etagwo Wangui wa Mwangi. Tukiambiriria muikariri gite wa kanjo ya magavana Wycliffe Oparanya niariririe kana niaranirie na thirikari cia county na akauga no irathie na mbere gukinyukia makinya maria mafati hari kuhitana na murimu wa COVID-19 uria thiete na mbere guthingithia bururi na njira nene. Ihinda-ini riu ni atariirie bata wa gukorwo na waragania guoka ni uhuthiri wa kigina kia muingi kiria gitumagwo makaunti-ini giothi wa na mbere. Reke riu tuthikiririe miario ya Oparanya hau kabere. COVID-19 is thus the greatest and most potent disruptor in the world today. Indeed, 8 months ago, no one would have thought that a single virus could wreak such havoc to our Earth's inhabitants, as we are now witnessing today, and that a lasting solution will take this long to evade us. This is despite the world modern technology and tip-top innovative minds. It is thus needless to say that the world is no longer a predictable place to live in, as has been known for centuries, and that our new normal must contend with high level of uncertainty. But this is unacceptable, owing to the fact that people lack predictability. The emergence of COVID-19 pandemic is therefore a stark reminder that the world can still be an unpredictable place to live in, and that all organizations can be compromised in terms of service delivery. It is, nevertheless, in the midst of chaos and uncertainty that we leaders now know that the need for clarity and hope in our decisions, both as a way to build stability, but also as a way to galvanize our people to face the impending challenges. The pandemic has now eclipsed our common human heritage, and its negative impact is likely to affect social-economic foundation for decades to come. As the pandemic forces the world to recalibrate its modus operandi, we must take cue to ensure that we continue to offer professional services in this new environment. This calibration has been made possible through technological adoption. In retrospect, technology has been the only constant change during the pandemic period, with most organizations adapting the new way of business practice. To say the least, this disruption has altered our business outlook in ways that may never be reversed. But while this change is happening, I take this opportunity to challenge you, accountants, to continuously transform yourself to suit the new demands of the society and industry. The industry expects strategic professionals who do not only think beyond operational tasks, but also get immersed in the strategic outlook of the organizations they serve as accountants. Accountants must constantly reinvent themselves to remain relevant.
Ucio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana Wycliffe Oparanya akĩarĩrĩria ũrĩa kanjũ kana akĩarĩrĩria ũrĩa kaunti citiganĩte igũkorwo ikĩhũrana na kwĩmenyerera harĩ ikereka rĩa kerĩ rĩa mũrimũ wa COVID-19. Tugithie kũngĩ mwene nyũmba ũmwe mwena wa Kitengela kaunti-inĩ ya Kajiado nĩarahoya thirikari ĩmũteithĩrĩrie gũkinyĩra kĩhoto gĩake kuona nyũmba yake ĩkoretwo ĩkĩaraha maĩ ma gĩko marĩa marauma nyũmba-inĩ ingĩ iria mariganĩtie, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte age mũkombori ona ũmwe kwa ihinda rĩa mĩaka 4. Ona thengia wa kũhũra riboti kũrĩ rũhonge rwa ũgima wa mũingĩ hamwe na rũhonge rwa NEMA ndakoretwo agĩthikĩrĩrio na ihenya, na ithenya-inĩ rĩu niwe wahingĩirwo nyũmba, rĩu agĩkũa kwĩna njama ya kũmũkungĩria wara. Mwandĩki witũ Mũirũrĩ wa Kang'ara na riboti ĩno. Nyũmba ĩno ĩrĩa ĩ mwena wa Kitengela kaunti-inĩ ya Kajiado yathondekaga mũigana wa ciringi 250 harĩ o mweri, no ĩndĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 4 mĩhĩtũku rwĩmbo rwa baita rũkoretwo rũrĩ rũthiomi rũgeni kũrĩ mwene kuona ndakoretwo akĩingĩria ona ndururu. Roslyn Ndolo ũrĩa nĩwe mwene nyũmba ĩno atũtarĩirie ũrĩa mathĩna make mambĩrĩirie thutha wa nyũmba ĩmwe ya mũndũ marigainie kwambĩrĩria kwerekeria maĩ ma gĩko nyũmba-inĩ yake, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩingata akombori nĩ ũndũ wa kĩmũhera kĩũru gĩa kwagithia mũndũ thayũ, akiuga kwa ihinda rĩa mĩaka 4 ndakoretwo na mũkombori ona ũmwe. Ikakuwa septic yake yezi holds capacity ya zile nyumba amejenga, so ndio akachimba the next plot ni yake, akachimba mtaro kutoka hiyo akaeka pipes yakakuja kuchimba septic kingine karibu na plot yangu. Sasa ndio maji kaanza ku affect nyumba yangu na kuongerera cumbĩ kĩronda-inĩ rĩrĩa ahũrire riboti kũrĩ rũhonge rwa ũgima wa mũingĩ hamwe na kũrĩ rũhonge rwa kũramata marĩa matũrigicĩirie NEMA. Athakĩirwo karata na nyũmba yake nĩyo yahingirwo ithenya-inĩ rĩa nyũmba ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ kĩhumo kĩa mĩtangĩko yake. Watu wa health wa NEMA wamekuwa hapa, wamenajua hii maneno from 2014 na tujaisaidika mpaka leo tuko 2020. Nyumba zimekuwa vacant from 2016. Nĩ ũndũ mũtigĩte atarĩ na wa gwĩka o tiga gũkaĩra thirikari ĩmũteithĩrĩrie gũkinyĩra kĩhoto gĩake, kuona kwa ihinda rĩrĩ mũtũrĩre wake ũgũmĩirwo nĩ ũkĩa mũnene, kuona nyũmba ĩno nĩyo bamĩrĩ yake yehokaga kũigĩrĩra thani ya irio metha-inĩ o ũndũ ũmwe na kũhingia mabataro mangĩ ma mũthingi. Mara natumwa Kajiado na kimbia Isinya kuona mkubwa wa health mara moja, sijaisaidika bado. Haki ifanyike, kama ni watu wa NEMA haki ifanyike, kama ni watu wa health mimi naomba tu haki ifanyike. Ona kũhana oro ũguo mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa NEMA kaunti-inĩ ya Kajiado Joseph Kopejo augĩte abitha wothe wa rũhonge rũrũ ũrĩa kũnyitĩkana na mahĩtia ma gũkungia wara ndeto-inĩ ĩno ndekwĩrica gũtacũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara. Kanjũ ya ndari ya andũ no thii wa na mbere marĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩguo kwaranĩria na mũingĩ ciĩgiĩ mathĩna marĩa maragerera na mangĩenda thirikari ĩkorwo ĩkĩrora. Mũcemanio ũyũ ũrehete anyiti itemi hamwe kuma thirikari ya kaunti o ũndũ ũmwe na mũingĩ. Reke rĩu tũnyitanĩre ĩmwe kwa ĩmwe na mwandĩki witũ Wainaina wa Kĩarie ũrĩa ũrarũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ atũtarĩrie makĩria. Wainaina, ngwĩhoka nĩ ũranyamũkĩra wega. Kaunti ya Kirinyaga nĩ ĩkoretwo na mathĩna matiganĩte na mũno nginya mũtongoria wa kaunti ĩyo Governor Mumbi wa igũrũ agĩkorwo akĩreherwo mathĩna ma ungumania. Hihi ũmũthĩ nĩ maũndũ marĩkũ marakorwo makĩmũrĩkwo kaunti-inĩ ĩno? Athengi muno Mumbi wa Wanyoike ni kaunti-inĩ ya Kirinyaga na kũhinda rĩrĩ tũkĩrũgamĩte thukuru-inĩ wa Kĩrũgũya, thukuru-inĩ wa anake wa Kĩrũgũya kũrĩa mũcemanio ũcio ũgĩthiaga na mbere, na kũhinda rĩrĩ no ũragĩthiĩ na mbere kũrĩa thĩinĩ, na nĩ ũrĩa ũkĩrehete hamwe ũtoguo agĩkorwo gĩgĩtarĩria nĩ kanjũ ĩrĩa ĩgĩkoragwo ĩgĩtabarĩra namba kana ũingĩ wa andũ o ũndũ ũmwe na maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere, ĩgakorwo na gũkĩrehe hamwe anyiti itemi matiganĩte nĩguo hihi gũgĩkorwo gwĩkĩrora nĩ mathĩna marĩkũ magĩkoretwo magĩkĩgũmĩire
muingi na kwa ihinda riri ngwenda nginyitanire na munini wa director wa kanju ino niwe Lucy Kimondo niguo akorwo agitutariria hihi ni magikoretwo magigithie county itiganite muthenya umwe me county-ini ya Kirinyaga muthenya wa rucio ni magagikorwo county-ini ingi hihi niki giki maragikorwo magigietha muno na niki magikoretwo magikigwa kuma kuri muingi hamwe na nyititemi ogukuhiririo roha Madam Lucy ugukorwo gitutariria hihi niki gitumi kia icera ri mugitafanĩtie na hihi niki murenda gugikorwo mugigikuruhania nginya counties gugiciikira nginya kanju-ini no niguo gugikorwo mugitafaria maundu maria marakigia muingi. Kanju ya andu na uthii wa na mbere ikoragwo ikirora uria andu maikaire. Andu ni mararia irio wega, kaingi andu ni mahitanagia wira wa kanju ino mageciria ni gutara andu, wira witu ti wa gutara andu. Ithuĩ turoraga namba tukoria namba ĩno ĩratwĩra atia andu ni marahota guthii thibitari na makarigitwo, andu ni marahota kuria irio uria magĩrĩire, ciana ni irarĩkia cukuru uria ciagĩrĩire. Nayo environment ira andu maraikara ihana atia, ni miti turatinia to ni tuingĩhire muno tugetha gwa guikara, kana ni turathie mutito muno tugetha gwa guikara. Na twarora kinya uria andu maikaraga mataũni-inĩ guikaire atia, kwina mibangĩrĩro kana andu maraka nyumba uria marenda, ati kinya kũngiuma mwaki andu matingĩhota guthie. Warora mwena wa sanitation matire kinya na kwa gwĩteithia, matire na mai, koguo tukoragwo tukirũmbũiya muno maundu andu maikaire atia na uthii wa na mbere. Na yani mwire wa twarora maundu macio mothe nimo tukoragwo tukiuga ni turarora nigetha andu maikare maica mega, na nigetha tugitara mabũrũri maria mathiĩte na mbere tugauga na Kenya ni tukinyukitie ikinya. Hihi na hinya tugikirikiriria hihi no gikorwo gitutariria hihi ni ndona ni mwakenjia gucera ma county-ini itiganite, ringi ni gukiagiria gukirehe maundu megie devolution, ringi mugigithondeka constitution yanyu mwaka wa 2012 devolution ndiagiukite kana wathani wa matura. Hihi kwa ihinda riri niki murona mugukorwo mugika na ringi ni mutaratara uriku mugukorwo mukia ni gutigirira ati nginya muingi ni wagitungatirwo na njira njega? Kiria tureka policy ya population, na policy no ira twamithondekete mwaka-ini wa 2012 constitution ni yokite no devolution ndiokite. Na riu warora maundu ta megie ugima wa mwiri ni marehirwo county, maria mangi me national government, na no nginya thirikari ici cierĩ irute wira hamwe nigetha andu maikare, tondu ira turaheana Wanjiku ndoi national government kana county government. Wanjiku endaga akorwo akirũmbũiyo maundu make. Riu ni tugukorwo tukirora maundu ma ta population policy no turenda guthondeka ni gikoragwo ikirora andu na ugima wa mwiri, ni gikoragwo ikirora ikundi itigaine ciana aria twitaga adolescents ya kuma miaka 10 kinya miaka 19, mbeũ njĩthĩ niyo youth, turore andu aria tuga ni active andu a kuma miaka 15 kinya miaka 64, turore andu aria akuru. Warora ni Kenya ni twambiye kugia na andu akuru turamarũmbũiya atia, turore kinya andu aria makoragwo na mawathe nao mararũmbũiya atia. Acio nio tugukorwo tukirora hari chapter gukorwo ikirora andu acio, turore uria andu mathiaga uria tumita migration, makauma taũni ino agathie gaceto kuria kungi. Ni andu ndui kaingi andu maciragia mundu auma kwao gicagi agithie taũni maica ni magukorwo mari mega, agakinya kuwa kono na maica matina ikara uria ebangĩire. Riu ni tugukorwo tukirũmbũiya kinya maundu macio nimo twitaga migration na urbanization uria taũni irakũra. Then ni tugukorwo tugicoka tukirora homelessness, nona ciana iria tuga cikara mitaani ni tuikire andu agima guikaire atia. Ni tugukorwo tugicoka tukirora atiriri irio niyo twitaga ni tugukorwo tukirora ngirikia ni tukorwo tukirora kinya uria irio citu tureka atia. Koguo tukorwo titirarora namba ya andu no muno turarora atiriri andu no ria mangihota guikara wega.
Athegio muno ucio Mumbi Wanyoike etagwo Madam Lucy Kimondo niwe munini wa director aria magikoretwo magigitabarira uria meikarire ya andu ikihana ondu kigie maundu megie uthii wa nambere na ikorwo gitariria maundu mane magikorwo magithii magikaga no tugitanyite ni meguthii nambere na guikorwo magigicera county ine ingi iria maragithii magikirora uria maundu magiikaire na gukigeria gwitara nginya thirikari maundu maria magigikorwo magigikwo kuma county-ine ya Kirinyaga. Ni njizagwo Wainaina wa Kiarie Mwaro ndi ucokie kuri we Mumbi Wanyoike mwena wa studio. Gatha muno Wainaina kuma mwena ucio wa county ya Kirinyaga ni guturehera ndereti iyo. Tugithie na mbere ruhoge ndigo ku bururi-ini ni rumwe rwa honge iria ihutitio na njira nene ni murimu wa COVID-19 mikawe kionekana gutungio igutha inene guku aingi aruti a wira makiurwo ni mawira mao. Ukihana uguo gwataniro ya Kotu county-ini ya Naikuru ni heanite irio kuri amwe aria marutaga wira mikawa-ini kumateithiriria. Wajiro wa Foro na ripoti ino. Ni mieri kenda kuma murimu wa COVID-19 waingira guku bururi-ini kuria nyingi cia biacara ikoretwo ikihingwo kaunti-ini ya Naikuru. Gicunji kia 75 hari igana kia aruti wira mikawa ni moritwo ni mawira mao ta uria muikariri giti wa ngwataniro ya gutetera aruti a wira niyo Kudeiha Philip Kiget aratariria. Wafanyikazi wengi wameenda kazini, wameenda nyumbani. Sababu ya corona imetuaffect mahoteli, mashule, domestic workers huko nje wamekuwa affected pia, hawako kazini. So hii imekuwa challenge kubwa sana. Oho ni augite ona thengia mutongoria wa bururi kuregeria mamwe ma mawatho ma kugiririria uhotomia wa murimu wa COVID-19 makiria muno maria mahutitie mikawa ruhongi ruru ruracokereria. Kwa mambo ya corona alete madaktari ambao wanaweza watumikia, madaktari ambao na deal na watu, wapatie kits vile wanatakana ndio waweze kulinda wafanyikazi na jamii wote wa Kenya. Kiama giki mari na unyitaniri na kiama gia Kotu mwena wa Naikuru ni matugite aruti wira mukawa wa Sarova Woodlands na irio cia kuria itajira ya kumateithiriria kimuturire. Christine uria ni mwe aruti wira aya agitariria mamwe ma mathina maria maragerera. Ya hii corona yenye tumepata kuona ni katika hii sekta ya utalii imerudi sana chini. Imeweza imetu affect as in kazi hijakuwa venye tulikuwa tunatarajia hii mwaka. Maybe mtu alikuwa amejipanga na jambo fulani, corona imekuja, watalii wamepunguka kabisa, biashara imerudi chini na tumeweza kuona mapato imekuwa pia kidogo. Girifotera Kameme TV retora kwa ni Wajiro wa Foro. Hihi mathukuru makoretwo makirumbuia arutwo atia hari kuhurana na murimu wa COVID-19 kuona ciana ciumaga micii o kiroko na gucoka hwaini kuri aciari aria makoretwo na murimu uyu. Mwandiki witu wa Boi wa Mwangi auma thukuru-ini ya muthingi wa technology kuria araniirie na murutani munene hamwe na aciari uria makoretwo makinyitanira hari kuhurana na gutherema kwa murimu uyu. Reke riu tuthikiririe miario iria yuma ho hau gabere. Ngatho cia mwanya uratwamukira imwe kwa imwe kuma thukuru wa muthingi wa technology guku ni gicigo kia ubunge gia Kiharo thiini wa kaunti ya Murang'a, na tuoka kurora uria thukuru iratabania mivango ya mathomo kahinda-ini gaka kuri na murimu wa COVID-19 uria uthiete na mbere na gwakiriria maruru maguo guku bururi-ini. Tukirora na njira ati ciana ici irakorwo ikiuma micii hihi imwe ya aciari aria hihi makihutitio ni murimu uyu, na kuo guku macukuru-ini igioka igakora arutani, na koguo ni turenda kumenya kuma kuri arutani kuma kwi muciari maraikara atia na ciana riria mari guku macukuru-ini. Tunyitanire na murutani munene wa thukuru uyu etagwo Mrs Beatrice Wachira. Karibu sana mwalimu guku ni gwa Kameme TV, utwire uria muraikarania na ciana na uria muramamenyerera gutigirira ati matinanyitwo ni murimu uyu wa COVID-19. Thengi wa Boi, ke njuge ni tugeretie muno kurora mawatho maria twaheirwo ni andu a Ministry of Health. Kwina mai ni uramona water points all over the school, na kwina thabuni ni turahimiza ciana cikeoga moko often riria mena gukunja, na kuria irathi ungiingira
twina sanitizer turaheirwo ni alumni, koguo every class ina cuba igiri ciana gu sanitize often makiuma na makiingira o hamwe na arutani. Ona andu a wira onao ni tumahete sanitizer icio often ni mareoga moko na makahuthira sanitizer. Weekend naguo ni turamigeti irathi ciothe, ni tuhetwo kurorini na bobo ni andu a public health, koguo kuria guothe ciana ikoragwo ikihuthira ni tureka fumigation. Masks ni tura insist ciekirwo wega na hindi ciothe, na twina excess iria tuhetwo ni aciari aitu nigetha mwana uria ungiuka atari na mask ndaraboco gucoka na mucii no ku replace urama replace ra angikorwo ariganirwo kana ithukite. Social distance irathine ni tucorete haria mwana agirire ni gukorwo ona kuria dining hall cioro nacio ni turathambia maita matatu, cito ni central flush toilet, na ni tucorete haria mwana agirire ni kurugama agieterera aria angi nigetha eyoge moko. Ngatho mwarimu na muthie na mbere na kurangira na kurora ciana citu itikanyitwo ni murimu uyu. Muciari ndagika nini utwaririe nigetha nawe ugitwire uria muratigirira gutigirira uka karibu haha mwana akiuma muciiri ni atia murahakikisha ati mwana ucio athie cukuru ndaguthie gutukana na ciana ingi hihi arehe kaundu kangirehe murimu? Ni wega ithuĩ ta aciari ni turerutaniria muno kugitira ciana citu. O rucini ni turaikara tukimaririkanagia uria makuhota kwigitira mathie cukuru ona mari njira-ini, tukamera maikare na mask iri maniuru, na tukamera mathie cukuru matikaheane indo ciao, matigeke sharing ati ukuhe murata we ibuku karamu na ki tondu no magwatanie tondu ndoi mwana ucio aumire ku. No turaikara siru tukimaguragira mask, although yo ni challenge tondu ni urakora mwana ni ateire mask mara kuri ingi ciroka ugakora ni agucirie ni atuire tumicibi, riu ugakora o wiki ni uragura mask ta 4 kana 5, so ngitare mwe ringi ni 50 shillings or 70 shillings, ugakora pa wiki ni urahuthira 300 na mask. So no nyende kuria thirikari igagitu supply mask kuri ciana tondu yo ni challenge tuithuothe tungi afford. Na hari undu ungi still ugakora ringi twina ciana imwe ciratigwo mucii na hari iria iroka cukuru, ta nie ndina twiri kamwe ke cukuru na kau kangi ke mucii. Riu ugakora uria ndiratiga mucii kwina challenge kuria tondu ithuĩ ta aciari ni tuthiaga wira-ini, thaa ici tutirahota kwandika house help. Riu ugakora riu mutigeire ciana cia neighbors, riu mukora ena ciana cia neighbors, riu nduramenya kana ni tabia iria ahotire kuoya kuri ciana cia neighbors, so ugakora ni mambia guthie na mitugo etari miega. So that's another challenge we are experiencing. No turageria kumateithiriria. Ucio ni muciari thukuru ino ya muthingi ya Technology Primary School agitutariria uria marageria kwariria arutwo nigetha gutigirira ati arutwo acio matinoka hihi gugitukana na ciana ingi guku makorwo magicenjania akorwo ni karembeko kamaniuru na kanua nigetha makorwo makigitira murimu uyu wa COVID-19 ndugakiae gutamba. Handu-ini ha muhuri bica witu Alfred Maina kuma thukuru ino wa muthingi wa Technology Primary School guku ni gicigo kia ubunge gia Kiharu thiini wa kaunti ya Murang'a. Wakigwa Kamũhũa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro Kameme tumi ndigi maguru ritwa riakwa no Wambui Mwangi wa Wokabi. Ngatho Wambui wa Mwangi kuma ku ndigi maguru. Tuthie riu nginya kuria Nyandarua kuria thukuru wa secondary wa Mukindo kaunti-ini ya Nyandarua ni utugitwo na matangi ma mai niguo kugacirithia ikiro cia iguru cia utheru ari njira imwe ya kuhurana na murimu wa COVID-19. Maya mokite o riri thirikari iratanya kuhingura arutwo kana kuhingurira arutwo othe mirango gucokereria thukuru mwaka ukite guku bururi ukionekana kugumirwo ni mururumo wa keri wa ikereka ria keri ria murimu uyu. Akiaria hindi ya kuheana matangi maya ndagitari umwe mwena ucio Mas Waweru ni uritie arutwo othe hamwe na muingi wa bururi guthingatithia mawatho mothe na mitaratara ya homa ya COVID-19 niguo kuhota kuhonokia mioyo mingi iria kwa ihinda riri ironekana kuhofanirio ni murimu uyu. Turamenya ati murimu uyu wa COVID-19 ni urikitie gutherema muno matura-ini, na guku matura-ini ni ku andu aria aingi matetikitie ati murimu uyu wikuo tondu matire marona makamenya mundu ni akuite ni undu wa murimu uyu. No nie ndirutire na kambuni itu guka kumwira murimu wikuo na ni tuthikite andu tukumenya, na ni twoka guku ta kambuni no nigetha turehe machini ta ici cia gwithamba moko tondu murimu ucio mundu ethamba moko na thabuni aikara ari mutheru acoke humbe mask yake ni egukorwo aikarite wega. Na ni turamenya ati matura-ini ni andu aingi muno matarehumba masks, koguo na ta kambuni ni tutukire na mask nigetha tuhe o mwana mask yake
nigetha ona acoka kuinuka mucii athie ere aciari ne aria nyina na aria angi aratao ati murimo uyu wikuo na mahote kwimenyerera tondu wana twamenyerera ciana ici nicio magakorwo kuo rucio na tungia kumenyerera ciana iria cie cukuru bururi uyu wa Kenya ni waga rucio na nikio twirutire tuke cukuru toyo tuteithie ciana ici tondu wana twamateithia nio nao magahota kurugamirira bururi uyu muthenya ungi ugoka wa rucio na ni maturehera kinya masks iria twahe ciana na no turathie na mbere gu sensitize ciana gukorwo makiiga utheru na nigetha tutigakorwo na any infection. Ngatho muno mwiroreri wa Kameme TV ni undu wa unyitaniri waku ni twarikia mohoro ithaa riri tugacemania rucio mathaini o ta mayathie na mbere na gukenerera tabarira cia Kameme TV no ririkane utonga wa guka na ihenya uthiaga o na ihenya no utonga wa guthithinirwo ni uturaga. Njitagwo Mumbi wa Wanyoike mwathiriri na njira ya ciĩko etagwo Wangui wa Mwangithia na miaraho miega no ririkane wi wa bata.